assistant chief ya kaundu ngina na ndaigua ati mahoya tuhoerwo ke riu ni tondi ni iba nikio tukire nigetha riri tuire mwathani amuririkane ona ithu turirikanire ha dire namo Jesu ndatithia githikiria tu story tu tungi amwiri atiriri kioe kibari giaku na weke atia akioya tondu oragia niri gikari ngwokia na nikio kipeha tarana ni bomwire ona nduri ha by mistake ejo hari okaundu kwenda gogiuka umona motive umona agenda niguo akioya kibali agitubuka reke nguhe horo andu matietagirira mundu kiama-ini gikiringo mamwetagirira nja ya ndaru jamba ndiori irio ciuria ha akwa ino ciake inukite acokete na kwao ri amwaria njarie ri makimunyitukia makimuria ati uka turenda kumenya atiriri miaka ria yothe uratuire haria ri gwathie atia ati riu ni weka atia kiuria ni atiriri mendaga ature hau kai mutarajariria mendaga njambe ature ha mundu ngeke andika atiriri na ti Bibilia andu ni ega ithithi no ngoro ikaundu tureno turia tiriri bwana githinji miaka 38 kuma haria ri nigetha hote gukira ri no coke to gukira ri ukue kibari ri no coke witware ri no coke ukinyukie ri na to wewe wa gutura thi ri wewe wa kuhoya ri wewe wa guthaithaga ri angini. Can you explain ilikuwaje ulitoka pale ukasimama ukachua mkeka ukaondoka na sasa unatembea? Huyu jamaa kuna story mob augiri atiriri hata mwenye alinifanyia isimjui kitu, najua ni moja. Alisema nisimame chukue mkeka na nikaenda, hizo zingine the devil stays in the details. Bwana asifiwe sana. Ajerire joy kibali detware na ni honire riu hindi no thikiriria na gunyite wega andu twathukire ni kindu kimwe tweteketie Ngai arutaga wira na njira imwe. Jerere yari Bethsaida yari njira ya muraika guka na kuinainia mai, and everybody knew once in a while somebody will come and need to get into the water. The water will be troubled and the first one will get healed. That was the story. Na walijua na wote walikuwa wanangoja wawe na pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tareke ngombereria ngurehema undu tagakinyira. Tiga ndinoire na giana mali ambata gukoni. Bwana ni haroso. Tilisirenge koroni nikina. Koroni nikin ole na bia niki. Karigo to gutwika na bemwe. Ndona mundu racuka nikuria araire ebisi. Kani kuhoera kauga muhunjia endelea. Bwana asifiwe sana. Psychologist tuto mtu mwenye da kwa tondu tari muingi nyukitio cuke wata kurehe madhara twata kuria kanira kuteira turaki mahiga tulewa wewe umereria mundu wa maitu ndikurekia ndirega atia no ni ndakwira atiriri ti maundu mothe ukituika na bemwe. Do not think that you will be a leader. You may never be anybody's leader. No kodu ikindu gatongoria tiga ng'ombe ciaku na nyau. Oh, tiga wewe utakijete ho. Wachana naye. Wewe kindu kimwe jamaa araira atiriri maikiraga na ndikuingirite. None kuri Jesu ungikuoya na iguru regardless of your position in life. Huyu jamaa aliokolewa na Yesu, alipata muujiza wake hata kama hakuwa amekaribia birika. Jesu ndiye anakusidia wega. However, he will meet you at the point of need. Ndio nadikieli. Kutukile msienda wa matano, niende wa maigana. Ndio ya keli. Ndelaro ngero. Bwana asifiwe sana. Fikiria. Yesu akija Bethsaida. Jesu akija Bethsaida.
akorire maikarite uguo muikaire Julia niki maandiko maroiga ithako ciari ithano kia mbere gia keri gia gatatu gia kana gia gatano githako giaku maikarite na ithako kuringana na mathina mao uria mahanaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuringana na kile leo kiugo gĩakwa kĩa mũico tondũ rĩu ndĩ ya gatatu. Wetekere maitũ baba, wetekere andũ aitũ ene mwetekere, atongoria mwetekere, na ithuĩ unjia twĩtekere mũndũ amenye gĩthako kĩrĩa kana nĩ kĩmwagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ile maisha unayokaa siku ya leo kama inafaa. Me have no problem with Monica, nilijua tu ni msichana mzuri na hivyo anasema ni kweli, a very good sister. Alikuja kwa kanisa yangu, ameongoza worship. Na mimi ni bishop na nikakubaliana na spirit yake maana anaiendeza vizuri. Kwa hivyo mimi nikiambiwa mambo ya wokovu wake sina shaka, it is on person one to one, mimi najua Monica. Bwana Yesu asifiwe. Ndakimwira atiriri andu a Bethsaida mundu atwirie githako kiria ari family ya Monica tokire kurio tondu ihinda riri in the family megithako-ini gia kieha na no mwaka tumahoe Ngai amarute githako kiu na amoe na iguru wathani aroco nigetha maithori mao mehere na macoke mone rucio ruki. Bwana asifiwe sana. Wena we tondu nduri githako kia family ya Monica ri umejificha wapi? Aya muthia otuku mugetha mahinya makwa ngoma matoi Ngai nigetha muthukie miciene ona uthutuku ni githako. Haleluya. Tugukonera muthenya kabaita ngiukire. Bwana asifiwe sana. Dalira musiumo hinde mwe githio guodoka na ridi ododoi no ni nderirwo nene kwa muhunjia kinjira niwe utuhunjia na twange musiko kwa mu na nirathire muci niere ujekaga uria mwathani arakinjiguithia tondu ni ndona andu atuthaku amwe manyururirie no ni kwa gukuhe horo tikurara haha no getha gukia mucende ume wetikire gucemania na ja na murathukia tumicii twene mwike aria ni makaga tondu andu aingi aria na mathukagia maundu amwe ni a Kristiano John andu amwe mari agendi kanitha-ini na nio mararaga magicorera aria aki no iguo uria merwo thikiriria ngithie mucii ngihunjia ndathikira ya Biblia tondu kiugo ni kia Ngai. Kiugo by the way giki tuhunjagia ithuĩ ti kia pefa, tuhunjagia kia ũ ya kia inspire ni chojo. Rĩu mwathani agĩkĩndeithia ũhoro wa andũ arĩa marĩaga indo ciene. Kaĩ ndakĩmenyaga atĩrĩrĩ mũciĩ ũmwe haha mbere rĩ he mũthuri ona ndokagĩrĩria gĩtĩ nĩwĩraga aragũkĩra nĩkĩ ũyũ ti magũrũ ta ma mũndũ wakwa wa mĩaka 38 ũyũ nĩ kũrĩa indo ciene tondu tũgũkũ tuto no orehagirwo kimwire kiha nie na ni ndoka na nitura ndi mugeni ngigwa mwathani andeithia atiriri ni ndu wa kuiga maundu me straight riu ngikiuga githako kia andu aria mari yake tugugu twene na ndiri mwega. Me I will not promise you I'm good. Ndahoire no ndakihoya ndina ruo na ndiamenyete ndacokire kwirwo thutha no kiuga ndoiga atiriri mwathani tori uturaga muoyo andu aria manangite miciene na makari indo ciene metagia nguku na mburi ndugamite guku mwathani ndoiga meherie kandirakimenya muthee haha neighbor ano riu ndona andu makirora na ngucia makuga Ngai we muru atia arariko haria ta ba itikia kanorere it only took 2 weeks muthuri ucio agikua tutigo gutekerio thuki itura mwathani aroco wae macibu ore MCA ore makuria koke ithuĩ na bishop na atungatĩri tukaweherio kũgĩa nayo. Si lazima serikali kuondoe, hata sisi tunaweza kukutuma. Alo mayo dayo mwathani aroco watu wapewe amani.
andu maikanie na maikaranie wega na andu makuanire mirigo no ngikoge na kugia kunikia wira ucio ri nigu menya ni tukire we ndo thayo kaje kibutiga ngirukire Degyo kakole thayo yoke ndiga mundu akomeire polisi ndo ukereria mundu ni ari yake na kihoto olutarera na moko maku ndigera onege akuria yake gututagiria twacokerio stage tigicokerio stage gacoco anjeteria ikira meriha ikira macio we mundu ni ari yake tarara nivwa wijire urona te wagitha kukiriku oyo mwarigania ne wagitha kukiriku ila kukiria muthuri uyu wari aikarite na kuine kando aria matahotaga gutengera meikirie. They needed somebody to support them. Kuri andu matuire mehokaga andu wao na nio wakua we mutheni mwathani oroso ne kama utigane na andu wihoke Jesu. Baba kwire itahikanetie baba ndoe mutumia wakwa na ndoe ciana ciakwa no kigwa njiraga muriu undu ndahoya ndukane njagire andu marima make oro ndio kire gatumite athure cioro no ndigwa oro cio nduraikira na please mundu ejakiro ndukakue oru nduria baba njirite wenda turie kiuria mwete acoke uge kioro akimereire ki ni ndiethera na kioro no baba ndenda kuigua ki todo ajira muriu oro ndwekate and I like that word mana yedi ali inspire akije kwa kija kidhoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashiari, let us inspire our children. Tolea Monica hanaga. Maneno ya Monica tunajua wazazi mmefanya vizuri. Bwana wabariki sana. Ududira hoya na ngoro na ndire andu na udida mwira. Maundu maria Ngai abangite thini wa Monica toni hari. Mimi ombi langu ni moja. Ile maono yake, ile kazi yake na ile faida yake kwa kanisa, kwa familia na kwa this entire village isipotee. Gayari no hotu wako onoria kioneki kia Monica agikire thini wa family oro ino, so nothing will be lost. We have lost the body but we have not lost the spirit. Bwana asifiwe sana. Mwili tutuje na huo na tutuje nake physically but we have the spirit. Na maono yake Yesu ana uwezo kuyapata hapa kwa njia nyingine. Ndeke mukarie kahora andu aria mugukite muiguite tha nyingi tamwira aya turatiga matari githa kugia kieha Ngai ni arahoya na iguru. Hallelujah. Leo ndaige hoya ndikie githe to menya githa kukira urabatara kuma tararangani ore arandakarira ugundakarira ndi wanyu ndumegitha kukiria gitari kiega utura wetereire andu makuhe na iguru wetagire andu makuhe kindu wetagire andu magutue na mbemwe Jesu no akurute na thutha na agutue na ba. Hallelujah. And that is why I like Jesus. Mwanatani wako gakoni mugikuyu Regional Bishop Prefer Churches Kenya. Hallelujah. Atoda adu atirima okakujo ya mugage kuna jamaa kiwe niki Pero wako metegetie na mathirire tarora ni bomurore kuna ndu metegetie ya matiriho ngeithiria ni bomwire wiho na ndugetikire muthiro die dali kania na yuga ya murathime hoe kana ndige iwe hoe kana ndige githa kugike ni getikira we hoe kana ndige ona na metikira gitike githa kugiriku githa hoe kana ndige hari urauga ndige no riu nona riu no nginya wikie kura MCA ciaike hari mundu athia na iriku iretiria ciekerea ona yokire majority yani ona nini na majority. Bwana Yesu asifiwe. Funga macho nikuombe. Bwana ni thini wa ritwa ria Yesu Kristo ndagucokeria ngatho thini wa ritwa riaku nikunjitekeria na kuhe mwanya gukorwo mucii uyu wa ithe na nyina wa Monica and by extension family yao yothe
Na rĩu Mwathani nĩ tũkire tũrĩ arata, tũrĩ andũ a family, tũrĩ atongoria a thirikari, tũrĩ kanitha na tũrĩ community, tũrĩ andũ othe arĩa Mwathani maraigua ũhoro ũyũ. Ti-itherũ nĩ kũrĩ ũndũ wĩkĩkĩte itũũra rĩrĩ. No rĩu Mwathani nĩ ndamarĩria kiugo gĩaku. Na torĩa Jesu Kristo akorire mũthuri mĩaka 38 atũrĩte etagĩrĩra atĩ nĩ akaingĩra mbirika-inĩ, Mwathani ũkĩaria nake. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ wanarĩria gĩikaro gĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ ũrarĩria gĩikaro gĩkĩ, na nĩ kũrĩ andũ mena itũmi ngũrani iria ũragĩria Mwathani macemanie nawe. Ndahoera athuri othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera atumia othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera anake aitũ na airĩtu aitũ, ciana citũ iria nini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩgetha mũcemanie nao o harĩa mabatara mao marĩ. Na arĩa mageretie kuma gĩthaku na nĩ maremetwo nĩ kuma, ndanĩrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ atĩ Mwathani nĩ ũkĩte na nĩ ũkũmacenjeria status, tondũ Ngai ũrĩ wa ma. Ĩtĩkĩre marathime na wĩtĩkĩre ũmeke wega. Nĩndagũcokeria ngatho tondũ othe mũkire marũgame na family ĩno, na family ĩno Mwathani ndamahoera wega waku ũrĩa ũtangĩtuĩrĩka nĩ mũndũ na ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ mũndũ. Mwathani ũmaikaragie na ũmagitagĩre. Ti-itherũ Monica nĩ athiĩte, no wee Ngai thĩinĩ wa igo ciaku nĩ ũĩ mũtũrĩre wa Monica ũrĩa ũngĩrendire nake. Ndahoya kĩrĩa gĩothe ũratanyĩte thĩinĩ wa family ĩno na ũndũ wa mũirĩtu ũyũ, Mwathani gĩtikae kũmeherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kĩoneki gĩake ũrokĩheana gũkũ, ũhoti wake ũroheana gũkũ, mawĩko make ũromaheana, nĩgetha ũkinyanĩru wa Ngai wonekanage thĩinĩ wa family, ũkonekana thĩinĩ wa itũũra, na ũkonekanaga thĩinĩ wa kanitha waku. No ũndũ Mwathani ndarega ta ndungata yaku thĩinĩ wa eneo ĩrĩa yothe ũhete kĩgumu ĩno ĩrĩ ĩmwe yayo, nĩ atĩ andũ aya Mwathani matikũnyarĩrĩka. Andũ aya Mwathani nĩ makũgĩa na thayũ. Arĩa matũmaga arĩa angĩ mage thayũ, Baba ndakũhoya ũmenyitĩre na njara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wanyitire Saũlũ anyitĩte rũhiũ rwa kũnyarira kanitha, na Mwathani wamũringithia thĩ, maũndũ magĩcenjia. Ndahoya thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũhana ũikaragie itũũra rĩrĩ, constituency ĩno yake ũmwe Mwathani, ũceracere hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, ũkĩeheragia mĩbango yothe ya andũ, ũkĩeheragia magongona marĩa manarutĩrwo Ngai itaiguaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mĩhianano yanainamĩrĩrwo ndakũhoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩrĩkũharũrũka nĩgetha Ngai ũtĩagwo. Ndagũcokeria ngatho na nĩndakũgatha Mwathani, nĩ kũrĩ maũndũ mega ũgwĩka na nĩ kũrĩ ũgitĩri ũkũheana. Rũgano rwa barabara ĩrĩa Wairimu arathiĩrĩire nĩ tũrũĩ, nĩ tũiguaga na no tũgũthiĩ na mbere kũhũthĩra barabara ĩno, no nĩ tũkwenda gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu atĩ thakame ya kĩrĩkanĩro ĩrĩa yaitĩkire ya gũtũtheragia mehia ĩno ũhoti ona wa kwamũra barabara ĩno. Mwathani toguo gũikũrũkaga mũraika kũrĩa Bethisaida, kũrĩ na ũhoti wa gũtũrangĩra tũkĩgerera barabara ya nyoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo Mwathani aigua nĩ andũ mathiĩre ũtukũ makĩrũgamia hinya wao, na ithuĩ ta kanitha waku nĩtũkũwananga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai ũrĩ muoyo gĩtungatage na kĩrutage wĩra. Mwathani ũtĩagwo na wambatagĩrio tondũ rũama nawe wa kwĩhokeka. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩtwakũhoya. Rĩu tondũ mũndũ agĩthiĩ thoko ena meru, amaharaga na akera andũ maya nĩmo maratigia atĩ maya makwa nĩ maithiraĩri, maya makwa nĩ sweet banana. No githĩ mũndũ to gũkĩandĩka make akũiga na nĩ ndigĩũkire. Kĩũria kĩhũthũ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũhonoka rĩ ũrenda atĩa? Kagoĩkorio hingĩte maitho nĩ gũkĩona meru nĩ marangie rĩu. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ Martha, ũhoro wa kũhonoka rĩ ũrenda?
Nduriria ndi bato ndiramenya othe ndiramenya ndute mo ruguna no mo ohoro akono kari ndate Ngai arokora thima our bishop